The bed no rĩngĩ nĩ kaũndũ karĩkũ karĩ challenging mũno kuma mũthenya wa mbere wakinya ũguo? Kaũndũ ka mbere rĩ, ndeciragia rehab rĩ, ndeciragia rehab rĩ kũringana na meciria, nyambe njuge rehab ndĩũkaga andũ agũrũki, wanyita? Rehab ndĩũkaga andũ agũrũki, yũkaga andũ arĩa meciria mao rĩ marũgĩte, wanyita? Na mena depression, nĩ tũthũngĩtwo ũhoro wĩgiĩ ũguo, na tũgacokeria ngatho. So niĩ kũringana na ũrĩa ngiuma gwakwa rĩ, kũringana na ũrĩa ndeciragia rĩ, ndeciragia rehab mũndũ ũrĩa athiaga nduka, wanyita? Mũndũ ũrĩa athiaga nduka ta ngĩti, akauma, nĩguo ndeciragia, yes. Ndokire atĩrĩrĩ, atĩ gũkũ mũndũ aumaga, ĩni gũkũ mũndũ onaga nja mĩeri yathira. Ũndũ ũcio no wamakire mũno, na thimũ ndũhũthĩraga. Ngatho cia mwanya muno makiria mwiroreri witũ wa Ikeno TV ni mwena Moonbees TV, na toguo rakiona umuthi tukire guku mwena wa Sarah Ezekiel Rehab Center, kuria tukire gucerera mundu gwitwa Zebed Obedi, riria twirigaine nake akiri kuri uguo mwena wa Maji Mazuri, tugikorwo tukiaragia okorwo ni wakorwo ukirorera video citu ni kuria gwatuikire ati ni arabatara guka mwena uyu, na kuria tuonire mundu gwitwo Triza Zebed mutumia wake undu mwena wa Mbui wa Mwangi makimurehe nginya mwena uyu. Niki tukite tumungetie tuigue ahana atia, na ndikire wika ngiri na muruna wakwa gwitwo Moonbees, reke ambe amugeithie. Na tukamanyita ugeni muno guku ni kwa Moonbees TV oro hamwe na Gikeno, na muthenya wa umuthi tucereire the one and only Zebed Obed, ni tondu the last time twari na Zebed Gikeno twari kuria Maji Mazuri, andu makiuga ati auma kanyeki-ini athii gakona-ini ndikakinyirwo ni ũndũ. Na ni undu wa Ngai Zebed ona ndendirie mbeca, augire we ekwenda gutwarwo rehab, na undu ucio ni wakihanikire tugikiona Triza oro hamwe na Wambui wa Mwangi, na rehab ino yoikaine ta Sarah Ezekiel Rehabilitation Center iri guku mwena wa Utawara. Nigetha ungienda guka gucerera Zebed no uke umucerere, no mbere nene reke tumunengere nigetha ambe atugeithie. Zebed ndakugeithia mwiroreri, nduga ni wega tondu ona kanyamũ ga kũnyita rĩ nĩ kĩama. Wambere nĩ kũmũcokeria ngatho, ona gakũnyona rĩ kĩu nĩ kĩama kĩnene kĩgia mũringĩire mũke mũnyone, kĩu nĩ kĩama kĩnene gĩgacokeria Ngai ngatho, na nguga nĩ wega tondu Ngai rĩ nĩekaga maũndũ manene, inyuĩ no mũgũthiĩ na mbere na gũkũnjerera. Na nituracokeria Ngai ngatho ni gukora ukiri sawa. No nyende tukorwo tukimenya Zebed kuma muthenya ucio ukoretwo hana atia, twambiririe how is you? Reke njuge harĩa mũtũrĩre wakwa warĩ rĩ, thaa ici tiguo ũrĩ, thaa ici nĩ mwega. Gũkũ kwa Sarah Ezekiel nĩ kũndũ kwega, na nĩkĩo ndĩruga gũkũ nĩ tware wega, tukanyua wega, tukeoga. Na we kwa andũ manyuaga njohi matieoga. Gũkũ kwa Sarah rĩ nĩ kwega, reke njuge ũguo, na nĩ kũndũ tũrarũmbũiyo wega, na ngacokeria Ngai ngatho, angauga nĩ wega. Ona ndona ni uthakarite muno Zebed. Riu ri uikarite kwa kahinda kaigana atia? Okay, gũkũ ndĩ na wiki ithatũ, ndikara mĩeri ithatũ. Gũkũ ngiuma rĩ ngũkorwo rĩu ndĩ mũndũ ũngĩ. Yes. Na wanje kũruta mawĩra maku. Yes. Nĩ turonire Zebed nĩ ũracutire rwĩmbo, na andũ marandigwo Zebed githĩ ndarĩ rehab, nyĩmbo ici cioka atia? Gũkũ nĩ ndacuti rwĩmbo, nĩ ndaheo rũtha tondu nĩ mũkĩũĩ wĩra ũrĩa ngĩrutaga, ndacuti rwĩmbo. Gũkũ ndakorire andũ wega, kwĩna mwanake aramenya maũndũ maya, na nĩkĩo ndacuti rwĩmbo, na ndiakĩhũthĩra nginya thimũ yakwa. Nĩ mũkĩũĩ maũndũ marĩa ndutaga, nĩ ndutaga ũhoro wa kũ advertise, ngakorwo ngĩka maũndũ macio, na Ngai nĩ Ngai. So koguo maũndũ maya rĩ mothe rĩ nĩ ndiaruta nĩ tondũ wa Ngai.
Yeah. Wow. Rĩu ndiũĩ kana Zebedi no ũkorwo ũgĩtũtarĩria rĩu o hanini gũkũ wokĩra tuge mwĩkaga ona nona mũgeka atĩa? Okay, ũndũ wa mbere twokĩra gũkũ, ũndũ wa mbere twambaga kwĩyoga. Twamba kwĩyoga, kũnyua cai, mũgathaka, mũgathiĩ kĩrathi, mwathiĩ kĩrathi mwarĩkia, ningĩ mũgathaka, ningĩ mũgathiĩ kĩrathi kĩngĩ. Nani ndithakaga, Nĩkĩ? Ũbatiĩ gũthaka. Nyendaga rĩrĩ, ngathoma Bible. Rĩu he maandĩko manjũkire, ndoka gũkũ, thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani 30. Maandĩko macio makĩnjĩra atĩrĩrĩ, njokerere Ngai, ndamũcokerera rĩ, maũndũ marĩa mothe morĩte, Ngai witũ nĩekũnjokeria. Koguo rĩu maandĩko macio, maũndũ marĩa morĩte nĩmegũcoka. Double. Ũngĩkora mũtumia ũrĩte nĩegũcoka. Ũngĩkora nĩ ciana ciũrĩte nĩcigũcoka. Ũngĩkora nĩ indo ciakwa ciũrĩte nĩcigũcoka. Nĩkĩo ndiacokeria Ngai. Yes. Yes. Na rĩu nĩwakiuga we ndũgĩthakaga nĩ gũthoma Bible na kĩ. Ndiũĩ kana no ũkorwo ũgĩtwĩra nĩ mathomo marĩkũ macio hihi mũkoragwo mũgĩthomithio tokorwo he mũndũ ũkĩrĩ hau no ende gũkorwo akĩmenya. Ũguo tũthomithagio ũhoro wa theory, tũgathomithio maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa ibuku rĩu. Psychology, tondũ gũkũ nĩ kũrĩ arimũ psychology ĩyo. Ũhoro wa meciria, ũhoro wa addiction, ũhoro wa mũndũ kĩũmbe, addict nĩ mũndũ, addiction nĩ behavior. Nĩũranyita? Rĩu ikorwo we rĩ wĩ addicted, ũranyita? Nĩ kũrĩ addiction ĩrĩa ĩkũingĩraga, nĩwanyitana? Rĩu addiction rĩ nĩ behavior ya mũndũ, rĩu behavior ĩyo rĩ nĩyo twĩtaga addiction. Tena maũndũ maingĩ thomete, itagũtarĩria haha tondũ nĩ ndiagĩũkire, twĩna maũndũ maingĩ thomete na ngacokeria Ngai ngatho. Nĩtwanyita? Yes. Na gwa kahinda kau nĩ wiki ithatũ? Nĩ wiki ithatũ. Zebedi, no uge rĩngĩ nĩ kaũndũ karĩkũ karĩ challenging mũno kuma mũthenya wa mbere wakinya ũguo? Kaũndũ ka mbere rĩ, ndeciragia rehab rĩ kũringana na meciria. Nyambe njuge rehab ndĩũkaga andũ agũrũki. Wanyita? Rehab ndĩũkaga andũ agũrũki, yũkaga andũ arĩa meciria mao rĩ marogĩte. Wanyita? Na mena depression. Nĩ tũthũngĩtwo ũhoro wĩgiĩ ũguo na tũgacokeria Ngai ngatho. So niĩ kũringana na ũrĩa ngiuma gwakwa rĩ, kũringana na ũrĩa ndeciragia rĩ, ndeciragia rehab mũndũ ũrĩa athiaga nduka. Wanyita? Mũndũ ũrĩa athiaga nduka ta gate akauma, nĩguo ndeciragia. Yes. Ndokire atĩrĩrĩ, atĩ gũkũ mũndũ aumaga. Ĩni gũkũ mũndũ onaga nja mĩeri yathira. Ũndũ ũcio no wamakire mũno. Na thimũ ndũhũthĩraga. Thimũ kũrĩ andũ matahũthĩra, kũrĩ mũndũ angĩhũthĩra kũringana ũrĩa mũkwaria na manager. No mũndũ angĩkũhũrĩra Zebedi nĩ ũkuoya? For example rĩ, thimũ yakwa rĩ, hegũka kĩndũ thaa thita kana thaa mũgwanja cia mũthenya. Rĩu koguo mũndũ no ahũrĩre thimũ one tarĩ gwĩtĩa, na kumbe arahũra thimũ ĩyo na thimũ ĩyo ĩ off, kana thimũ ĩyo rĩ o mwene ndarĩ ho. Wanyita? So koguo andũ arĩa marahũrĩra thimũ rĩ, kwĩ mũndũ angĩenda gũka gũcera gũkũ. Kwĩ andũ aingĩ manjĩrĩte nĩ marenda gũka gũcera, makaigua atĩ ndĩ mũtĩnja, na kumbe rĩ thimũ yakwa rĩ ndirĩ nayo, he mathaa marĩa hũthĩraga. Rĩu ũguo nĩ kuga atĩ ona mũtumia waku ndũkoretwo ũkĩhota kwaria nake? No kĩũria kĩega mũno, mũtumia wakwa nĩnjaragia nake nĩ ũndũ wa rĩrĩ, gũtingĩtuka itamũhũrĩire, no nginya ndĩmũhũrĩre, kana ũhũrĩra mũndũ ũrĩa twĩ karibu nake, mũndũ ũrĩa angĩnyũmĩrĩria. Kwĩ mũndũ ugaga atĩrĩrĩ, oka rehab kuohwo. Reke njuge rehab rĩ, tondũ niĩ no niĩ Facebook ndandĩkĩte atĩrĩrĩ, kwĩ mũndũ angĩyumĩria hihi ndoro rehab. Nĩ kwendera.
Rĩu ndĩrendera rĩ ngoka rĩ Ngai ahonagia hau rĩu ngiuma ngakorwo ndĩ mũndũ mũhonu. Yes, ngakorwo ndĩ kĩũmbe kĩerũ. Yes, yes. Na ndĩrona gũkũ ndakora andũ aingĩ mũno na nĩ tawe tu wĩna kĩremba. Nĩ ũrahunjĩria andũ aya gũkũ? Andũ arĩa rĩ haha rĩ no wone ta nĩ mũndũ mũhonoku, aya othe nĩ ahonoku, aya othe rĩ nĩ ahonoku. Kũringana na ũrĩa njikaranĩtie nao rĩ makĩrĩte andũ ahonoku. Wĩrĩkani na niĩ andũ arĩa njikaranĩtie nao rĩ aya othe rĩ makĩrĩte andũ ahonoku. Makĩrĩte andũ ahonoku nĩ ũndũ wa rĩrĩ nĩ andũ enyihia, nĩ andũ mendete Ngai, metigĩrĩte Ngai na mendete Ngai mũno. Yes, ningĩ haha nĩ kwĩrutĩra, aingĩ ũngĩũria nĩ kwĩrutĩra. Yes, na ũguo rĩ gũkũ gwa Sarah Ezekiel rĩ mweri ũmwe kũrĩhagwo 8,000 mweri ũmwe. Ndĩranyitana uwe thaa ici rĩ ndĩrona nĩ thaa cigana nĩ tũrĩaga wega mũno. Rĩu twĩranji ndio cirarugwo nĩ ũkenire mũno nĩ irio cia gũkũ? Ndiakenirwo rĩrĩ nĩ tondũ andũ maranjĩra atĩ andũ nĩ maranua mũno nĩ kũnyona gũkũ, andũ maranua mũno nĩ kwĩrutĩra. Na gũkũ rĩu nĩ irio tũrarugĩrwo gũkũ, nĩ kũrĩ smokie, nĩ kũrĩ macumbĩ gũkũ rĩ cai wahĩa rĩ mũndũ nĩ oyaga. Waigua ndũragũkenia rĩ he kanyamũ mũndũ ekĩraga, he kanyamũ mũndũ ekĩraga getagwo atĩrĩrĩ, getagwo rĩrĩ ti rĩu macanĩ kau wanyita we ndũmatha ndĩmona na niĩ nĩ nyonete. Kwĩ mũndũ nĩ tũrĩaga smokie, nĩ tũrĩaga matumbĩ, nĩ tũrĩaga mũgate wanyita. Rĩu gũkũ rĩ nĩtũrorete wega mũno, nĩ breakfast ĩyo, ranji nĩ tũrĩaga kĩndũ kĩega wanyita, hwainĩ nĩ tũrĩaga kĩndũ kĩega, Saturday rĩ nĩ tũrĩaga kĩndũ kĩega wanyita. Nĩwanyitana na niĩ? Rĩu koguo rĩ gũkũ nĩ tũroragwo Sarah Ezekiel anatuangalia vizuri sana, anatuangalia. Koguo nĩ aruta wĩra mwega. Twariũa rehab atĩ andũ nĩ mahũragwo, andũ nĩ mahũragwo kũhũrwo mbara nditũ mũno. Aca gũkũ rĩ Sarah Ezekiel rĩ no thirikari ĩkorwo ĩkĩrũmbũiya mũndũ ũyũ mũno, nĩ akoretwo akĩrũmbũiya andũ mũno. Okay, no twende kũmenya kana hihi kũrĩ na ndawa kana no gĩthomo tu mũrakorwo mũkĩhũthĩra hihi we? Okay, no kĩũria kĩega mũno. Nĩ kũrĩ ndawa, nĩ kũringanaga atĩrĩrĩ gũkũ rĩ no thikĩrĩrie wega mũno, andũ mathikĩrĩrie kũndũ gũkũ rĩ rehab kĩndũ gĩothe kĩretwo rehab tũrehaga mũndũ addiction, tũrehaga mũndũ addicted, na tũrehaga mũndũ addiction mũno wanyita, tũrehaga mũndũ addicted wanyita, tũtirehaga mentor, tũtirehaga mentor kana kĩ Mũndũ addicted. Mũthikĩrĩrie wega kiugo rehab andũ manyite, tũtirehaga mentor kana kĩ, tũrehaga mũndũ addicted na kĩndũ o gĩothe, njohi, mĩraa, ndawa cia kũrebia, cocaine, kũndũ gũkũ rĩ nĩguo tũrehaga. Koguo mentor rĩ tũtwaraga kũ? Mathare kwa gũrũki, andũ arĩa magũrũkĩte. Koguo gũkũ rĩ na gũkũ andũ nĩ mahonaga, gũkũ andũ mahonaga kũhona, andũ manyite wega mũno, mũndũ ahonaga kũhona na agathiĩ. Koguo he ndawa mũrahũthĩra? He ndawa cihũthĩragwo no to ndawa tu, nĩ he cindano ĩyo gũmĩta reke ndarigane no nĩ mũndũ arethwo cindano, na cindano mũndũ athecagwo rĩ nĩ ya gũthambia njohi, nĩ ya kũruta njohi, na nĩ ya gũtũma ũrĩe, na nĩ ya gũgwĩkĩra vitamin, yani kũndũ yume mwĩrĩ. Na wakorwo wathecwo nĩkĩo. He ndawa mũndũ aheagwo wage appetite ya njohi, na he ndawa mũndũ aheagwo, rĩu ndawa ĩyo ũraga appetite ya njohi ũrekĩrwo rĩ, rĩu ĩyo rĩu wĩkĩragwo, ũheagwo ũmerie
wamemerie rĩ ũtuĩke mũndũ appetite atĩ we nĩ ũrarĩa ũigua ũkũrĩa na kĩndũ kĩrĩa ũriganĩrwo kĩndũ kĩrĩa ũriganĩrwo nĩ njugĩte atĩrĩrĩ my sister niĩ njohi ona ĩgĩitwo haha siwezi kunywa siwezi tondũ nĩ thomete na njohi rĩ gũtirĩ hĩndĩ ĩyaka njohi nĩ gũthũkia na rĩu tondũ Zebed nĩ wĩtĩkĩrĩte kĩrĩa gũtigana na njohi no nyende warĩrie andũ arĩa hihi moneka ta maranyarara Zebed akĩona ta maragĩkũingĩrĩra nĩ ũndũ wa kũnyua njohi no nyende ũmarĩrie nĩgetha mamenye Zebed rĩu nĩ egũtuĩka kĩndũ kĩerũ thutha wa mĩeri ĩtatũ. Thutha wa mĩeri ĩtatũ nĩ ngweheria andũ mũno na nĩ ngũtuĩka kĩũmbe kĩerũ. Ngai mũndũ ũgwĩtwo Paul rĩ ararĩ mũnyariti wa kanitha wanyita agĩingĩrwo nĩkĩ agĩthetwo nĩ mũigua ararĩ mũnyariti wa kanitha na Ngai Jesũ aramũnyiũkia ũguo agatuĩkia nduga yake rĩu niĩ ndirenda ũguo nĩguo Jesũ anduĩte. Rĩu no twende gũkorwo thutha wa mĩeri ĩtatũ ũrona ta ũkwambia atĩa kana ũgũkorwo ũrĩ ha wauma ũkwambia atĩa Zebed? Thank you. Niĩ ndauma rĩ gũkũ rĩ nĩ gũkorwo nginya mũno kũhunjĩria andũ arĩa mena njohi na kweheria andũ acio nĩ gũkorwo ngĩ motivate andũ acio mũno I will motivate them. Na rĩu rĩ nginya hau harĩa andũ makũnyitĩrĩire rĩngĩ andũ makũhũragĩra thimũ magakũmĩrĩria kuma hĩndĩ ĩrĩa wokire gũkũ. Reke njuge kuma andũ nĩ manyitĩrĩire mũno igongona rĩakwa na nĩ maumĩririe mũno andũ acio ndingĩmaruma kana ndĩmanyarare thĩinĩ wa ngoro yakwa gũtua nyendete andũ acio mũno tondũ nĩ manyũmĩrĩirie magĩũka makĩnyitĩrĩra na njĩra nene mũno. Kwanza andũ a media nĩ ngũtũra ndĩmendete mũno ndikũnyarara andũ acio ona hanini. Na rĩo njuge atĩrĩrĩ sorry pole kũrĩ arĩa manyitĩrĩire ngĩka atĩrĩrĩ ngĩka ũguo andũ acio rĩ kũnyua njohi kũiywo thimũ maũndũ macio mothe makiona rĩ sikwenda gwakwa sikupenda kwangu. Nĩ twakena mũno Zebed ndiũĩ kana atũinĩre rwĩmbo rũrĩa arakĩrutire nĩ turonire nĩ ũra sign deal ũrĩ o gũkũ Zebed arĩria rĩngĩ makambuni turonire nĩ ũra sign deal nĩ ũratuĩkire ambassador arĩria makambuni tondũ Zebed ũkĩrĩ na arũmĩrĩri aingĩ mũno thaa ici andũ arĩa marakũrũmĩrĩra arĩria makambuni mũndũ ũngĩenda hihi gũka gũkũhe wĩra no agũkore gũkũ. Thank you mũno. He kambuni cirehete wĩra imwe cioka kwĩ kambuni nokire gũkũ yokire njĩine iratathi mandĩhe o ndĩ gũkũ ndĩamera atĩ no ngũhota wĩra ndĩ o gũkũ kweli manjĩra tũgũkirĩrĩria kũu ũguo rĩ tutajua kwĩ kambuni ndĩrutagĩra wĩra mũno na kwĩ wĩra ndĩrutagĩra life mũno ndĩamera ndĩ gũkũ ndĩamera niĩ hapa nyume mũno manjĩra hapana tupee kazi tutakuja ndĩamera inyuĩ kĩrĩa mũgwĩka nĩ mũgwĩka mũke wanyita andũ haha nĩ mararigwo mũno ũgĩenda gũka no ũke no ngene mũno wĩtagwo Zarazekiel Rehab no ngene mũno ĩtagwo Fahari ũĩ hau Fahari thĩ wakinya Fahari thĩ ũgũigĩrwo hau ũke hau mbere Benedict na no ũrore na map gĩkeno ndirikana harĩ no tũgũthiĩ na mbere na gũka na tũtiriũkaga atĩ nĩgetha rĩngĩ tũrekondi kana kĩ tũrĩũkaga Zebed tondũ nĩ tũkwendete na we ũrĩ mũrata witũ actually ona tuoya video nĩgetha tũkorwo tũkĩ update eroreri aitũ
the last time twekite video ino gikeno twekite Zebed akiri hali njuru muno na ni endaga uteithio muno wa guthie rehab na nikio tuona twike update ati Zebed ni ateithikire na akiri rehab na ni turiokaga maingi na maingi nginya hindi ira agagikorwo agikiuma guku na agikorwo ari kiumbe kieru na tondu hatiri na undu ungi ngamucokeria ngatho muno na ngamwira monekagie kuona video ici mekaga sure ni ura subscribe na ni uratiga comment yaku hau na oho ni tugukorwo tugikira namba ya Zebed nigetha ungikorwo hau ringi ni urenda kumugurira kindu no akorwo ecokaniriirie wamuhe kindu agasave na riria agakorwo akiuma guku ni agakorwo no ndu agagithie gukianjia naguo tukauga ni ngatho cia mwanya na muruna wakwa Mumbis ni akorwo agitariria macio mothe njoke nyongerere bado no twagithiete kwi andu maugaga ati Zebed ndaikaraga kuria aikaraga kuri ugo Maji Mazuri na Zebed no agitwirite kiria endaga muno makiria ni uhoro wa guthie rehab ni wakiona ni okire gukugwa rehab kugwa we mwiroreri ona ugicomment kindu no wega ukambaga gutwiria kana hari na uma o wothe thengiu muno makiria Zebed ni tukwendete no tuguthie na mbere na gugucerera ona okorwo tutirikoragwo tugiuka kurecord just coming to say hi ni tondu ni turetikia ati wauma gukorwo uri muhotani na Ngai ni agukuhotanira kugwa mwiroreri witu ungikorwo na kindu o giothe ungikorwo kia ugiteithiriria Zebed ukorwo kimu support no igwa mweri umwe rehab ni ngiri 8 kugwa no ukorwo ukimuteithia na njira o yothe namba ni weyo tumupinire hau uguo video no haria urakirorera nie ritwa riakwa njitagwo Triple M Favored kuma kuri Gwa Ikeno TV twirigane muthenya ungi bye bye.